Mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya Naiberi Kipkabus gũthiĩ Tiboroa ĩrambire kũrũgama kwa ihinda, maabithaa a borithi makĩng'ethanĩra na arutwo a cukuru wa Kipkabus mũrũrũngano-inĩ wa gũtetia ũrũgamĩrĩri mũũru wa cukuru ũcio. Last time tulienda strike because hii ni strike ya tatu, na hiyo strike ilikosiwa kwamba the same things yenye tuna air now ilikuwa inafanyika siku hiyo. Yeye akaleta askari wanatu intimidate na hakuna any changes inafanyika. Arutwo ya marenda mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru ũyũ Wilson Kimuguru athamio orĩo makiuga nĩ aremetwo nĩ gũtereba cukuru ũyũ na kũgũithia ikĩro cia mathomo gũkũ. Mwalimu anatuma notes tu zile shallow kwa Facebook WhatsApp. Alafu anasema pitia hizo. Ukienda kupitia pepa ya NEC hiyo content haiko yote kabisa. Kuna a lot of negligence kwa hiyo ofisi. Wanafunzi almost 200 wenye walifanya NEC. Unapata walipata course requirement not met. Na ni mtu amesubmit project, ni mtu amekuwa class 75% amekuwa amesubmit business plan, na unapata anapata course requirement not met. Unashangaa hiyo inatokanaje? Ukienda kuuliza huko unaambiwa you have to pay 1200. Ati sijui ya kufuatilia. Arutwo ya maugĩte kwa ihinda makoretwo makĩongererwo bithi mbere ya kũmenyithio magakimanĩrio irathi-inĩ nini na maũndũ maya matangĩrũngwo no magũthiĩ na mbere na mũrũrũngano wao. That we actually spare time and listen to you with the intention of solving the problems that you raise, right? But we're not going to do this if we continue blocking the road. We're not going to do that if we don't sit down and I listen to you and you listen to me, isn't it? I'm here because we value you. So I want us to agree on the way forward. Mũrũrũngano ũcio ũracokire kũhorio nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo ũnyitanĩire na maabithaa a borithi na ũkui ũracokereria ta mũtugo. Igera ritũ rĩa kwaranĩria na mũrũgamĩrĩri wa cukuru nĩ rĩraringire ihiga thutha wake kwaga kuoya thimũ citũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.